includes distance learning, academic content, as well as learning videos that is aligned with the Kenyan curriculum. By adding our online platform to their programs, Compassion International will be able to provide quality education to children in underserved areas. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Kameme Nyari na family. Nyari na family. Orĩire kũ? Orĩire kwa Njoro kũu mũciĩ. Akiura handũ hetagwo Kamaguta. Niho aikaraga. Alright, jeterera ro hau nyambe njariria andũ aya mara to join thĩinĩ wa Kameme TV. Ukĩrĩ mwega rũcinĩ rwa mũthĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũcagũra mũtambo wa Kameme TV gũkorwo arĩyo session yaku rũcinĩ rwa mũthĩ tabarĩra ya Njanjo Ngai akũrathime na agwĩke wega akĩririkana andũ arĩa angĩ kĩrathima andũ arĩa angĩ mandagakũhĩtũke. Karibu sana na rĩu twĩna mũthuri ũgwĩtwo Charles Jojo Kamau wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njanjo na niwe ũkĩte gwetha ndũngi wa mũndũ ũgwĩtwo ndũngi wao. Alright, na oro hau nyambe twĩkĩrĩrwo kĩmandĩko gĩa mbeca 350,000 Kenya shillings thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141. No wĩkũrĩa igũrũ mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Haya, ũrĩa wĩkũrĩa igũrũ gwenda ũnyite namba ĩno nĩ Kajim oya namba ĩno nĩyo 654141. Nĩ wathoma wega? Nĩwe oi 614141 account name ajikera demo wake amount wekere eno ni 654141 Kajim soka nĩwe 654141 sejagia na bia na ihe mũndũ gwĩtwo Kajim eyo tio ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 654141 tathio kuhiri neo very neo aya nĩ thengio mũndũ gwĩtwo Kajim eyo nĩyo tũrahũthĩra ĩkĩra igana rĩaku thĩinĩ wa paybill number yo 654141 account name demo wake ijoke rĩu hena 350,000 Kenya shillings na bonus ya 60,000 ũguo nĩwe ũgĩikaire. Aya rĩu twĩna mũthuri ũgwĩtwo Charles Jojo na aretha ndũngi wao orĩire kũu kũndũ gũgwĩtwo Ndũnyũ Njerũ gũtiguo Ndũnyũ Njerũ gwathire atĩa rĩu rĩ nĩ athiaga akanina rĩngĩ ta wiki agacoka agathianga ũguo ningĩ agacoka rĩu finally na tukonana na tukageithania finally athire rĩu ũgũthiĩ 2013 rĩu eraciange tũkamethere makarega ngemera hĩhie nĩ ngua ikinya na mũkũrũ witũ nĩ mũkũrũ piũ rĩu ũrĩa nona rĩu ona nĩ arate kĩoneki ngeme niĩ tondũ ndĩ tha na nĩ hunjagia mũno mũno wow rĩu ĩno nĩ ndĩmĩhunjagĩria mũno rĩu rĩ wanjĩra ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Ndũngi andũ ake marĩ o kũu mathomithagio nĩ mama your uncle okay nĩarĩ na watho wa meciria mũndũ ũgwĩtwo Ndũngi aca no mũtumia mathe mũtumia wake nĩarĩ mawathe make tondũ na nĩtũngĩũgĩokire nake mawathe ma korwo atarĩ mũgĩ
nganĩta meciria ateitherũka okay aya to niĩ nyendaga ũtheri mũno rĩu rĩ no tũgũkĩmũhoera Ngai witũ akĩmũteithie na rĩu we ũmũrũgamĩrĩre rĩu mũndũ tũretha mũndũ ũgwĩtwo Simon Dongi Kamau ũrĩa worire 2013 na orĩire o itũra rĩu rĩa Ndũnyũ Njerũ na tũgakĩhoya Ngai atĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Dongi nĩegũkĩoneka. Ciana ciake cigana atĩa? nĩ tũirĩtu nĩguo maigana atĩa? Nĩ andũ marĩkĩtie thukuru? Matirĩkĩtie. Rĩu we na ũyũ ũgũkĩoya mũrigo ũcio, rĩu nĩwe tũgũtindĩkana nawe. Na nĩ njũĩ Ngai ũcio wonaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona rĩ, nĩekuona mũndũ ũgwĩtwo nĩekuona mũndũ ũgwĩtwo Simon Dongi Kamau. Aya ndenda ũikarĩte oro hau warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Simon Dongi ũmwĩre we wĩ gũkũ na nĩ njũĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai mũno na nĩ ũhoyaga Ngai agakĩigua nĩguo no ũhoro ndakwĩra tũtanathiĩ na mbere nona gakandi kau gaku ka NHIF ũthiĩ ũgerie gũka update ũthiĩ ũrie kena thirĩ wa mbia cigana ũrĩhe gakandi kau no gakũrũgamĩrĩre mbeca icio ciothe nĩguo na ndĩroiga ũguo nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maranjigua angĩkorwo wĩna kandi ya NHIF thiĩ ũrie na thiĩ ũrĩku kana okorwo ndũrĩhĩte ũrĩhe akorwo ndũgatĩte ũgate no gagũteithie na njĩra nene mũno. Rĩu mũndũ gwĩtwo Charles Njanjo kaĩ nĩ mũtarainie na famĩlĩ ya Njanjo wa Mũgane? Nderagwo nĩ twataranĩtio nĩguo niĩ nderagwo itoika nĩguo ũguo ndũgakĩmake maũndũ nĩ maingĩ ndenda rĩu wĩke ũguo warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Charles Simon Dongi ũmwĩre niĩ brother yaku Charles Njanjo na he kaũndũ wa njĩra nĩ athiaga agĩcokaga hĩndĩ wathiĩte rĩa mũico athiĩte ku? Ona ndũngĩmenya kũrĩa athiĩte nĩ mũndũ mũgima ndakwĩraga gĩtindwo na agaikara ta matukũ maigana ta wiki agacoka agoka koguo nĩ kaũndũ amenyerete. Mũtumia wake amũhikĩtie arĩ ona wathe ũcio? Mũtumia agĩire wathe thutha-inĩ meciria Ngai witũ aromũhonia na mwĩke wega na twana tũu tũthome githĩ tiguo? Alright, rĩu rĩ ndenda warĩrie Simon ũmwĩre nĩ niĩ Charles Njanjo na ndĩgũgũkwa Njanjo angĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ wĩyumĩrie mahinda macio matukũ macio nĩ maingĩ mũno tamwarĩrie. Niĩ nĩ niĩ Njanjo Simon Dongi Kamau brother yaku nĩ niĩ Njanjo na nĩ ndĩragwetha na no ngene mũno tondũ na mami ndakoragwo na maũndũ maingĩ na niĩ nĩ ngwendete Dongi, please no nyende tuonane ũcoke mũciĩ ũguo na Ngai akũrathime harĩa ũrĩ na no ũke gũkũ gwa Kameme na no mahote kũnjĩta na tuonane nawe na mũrĩithi nĩ akuire nĩ etirwo brother yako itũ rĩu nĩ ndagĩkwĩra brother nĩ agĩtirwo na nĩtwĩrĩgĩte mathiko. Amen. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Simon Dongi angĩkorwo nĩ ũratũigua wa Kamau no nyende ũcoke na mũciĩ no igua nginya ona your brother nĩ akĩhurũkire matukũ macio nĩ maingĩ kũrĩa angĩkorwo ũrĩ na nĩ ũratũigua kana hakorwo he mũndũ ũĩ Simon Dongi Kamau harĩa arĩ amwĩre nĩ arethwo na angĩkorwo rĩngĩ hena kaũritũ fulani no akorwo akĩanĩria na ithuĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩguo acoke kwao. Rĩu rĩ ũgũkĩte thaa cigana gũkũ mũthenya? Niĩ ndĩrokire ira na he mũthuri nĩ ona tũtioainĩ ũrandeithirie mũno wĩna mũkawa niĩ nĩkuo ndaire mũkawa-inĩ gũkũ Nairobi? Nĩ gũkũ Nairobi niĩ ndamũhe rũgano nĩ brother akwa njũkĩte gũcaria rĩ na ndĩrendeka gwa Kameme tene rĩu na niĩ ndikĩrĩ ha gũkoma aranjĩrire ona tiga rĩu mĩarie ĩngĩ wĩ mũthuri we ndũkamake wĩ mũciĩ na ũngĩgoka gũkũ Nairobi ũke gũkũ araheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Etagwo atĩa mũthuri ũcio? Nĩ aranjĩrire etagwo Stephen Karanja. Stephen Karanja? Stephen Karanja. Aranjĩra atĩrĩrĩ
no ngĩaga tigiti ũgoka ũnjĩre ngũnengere. Alright. Ndĩramwĩra ndikwenda kũhenania ndĩna wĩna tigiti. Simon Karanja, Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩna mũka wa gũkũ Nairobi nĩ ũranyitĩrĩire mũndũ gwĩtwo Charles Njanjo mũkũrinũ na ũramũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ũramũhe handũ angĩhota gũkoma nĩguo rũcinĩ gũkĩe. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Githĩ tiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ wakĩnjĩra rĩu mama kĩrĩ oho na ndarĩ na ũru tiga no kaũndũ kau. Rĩu ũthiĩ wĩke ũguo ndakwĩra. Na ndĩrenda atĩrĩrĩ. Ninya jaragio ngari. Na rĩu kĩrĩa ndĩrenda wĩke rĩ NHIF rĩ ndecigana mũico wa Nyari. Matano kana nĩ kũrĩ ya matatũ. Eka atĩrĩrĩ amba wandĩke namba yaku haha nyambe ngũrumĩrie mweri wa mbere ndwĩkĩre haha. Nĩguo na atĩrĩrĩ Nyari amba wandĩke tondũ mũnjethere wĩra twĩthainĩ rĩ namba wandĩke namba mau nĩ maratathi ma wĩra tona nginya wone nĩ maratathi ma wĩra. Haya ũrenda wĩra wa ndereba? Ndĩrenda haya andĩka maũndũ mothe nyandĩke namba yaku ya thimũ. Haya twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gĩtoero ndarĩ aroka. Gĩtoero ngwĩciria nĩ akoretwo ena maũndũ matiganĩte na ngwĩciria nawe gũgĩũka. Niĩ ndĩmwendete mũno. Alright, rĩu twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni na harĩa twĩna Mũthoni harĩa rehe namba yaku. Wĩra nĩ ngwenda. Alright, rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ na maniarĩ ngwĩre gũtirĩ kanene wa mũgũnda nguona nĩ magataitinga. Ũrĩ magataitinga na wĩna mĩaka igana? 67. Na hũraga wĩra kũhũra na ũronania wĩ mũndũ mũnini mũno. Na nĩ hunjagia nĩ kũhunjia. Nĩ ũnyuaga kiumbũthũki? Nĩ ũnyuaga kiumbũthũki? Niĩ ndĩ wa Ngai niĩ nyuaga Jesũ. Na nĩkĩo mwĩrĩ waku ũrũngarĩte ũguo. Ũndauga mwana wa kahĩ nĩ wa kwĩyũmĩrĩria gũthikagĩrĩria mũno. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndakwambĩrĩria cia mbere. Rĩu ũthiĩ ũkoria na hangĩoneka mũndũ ũngĩ mũrata wako Charles Kamau. Aya nĩ ũguo ciĩ thimũ-inĩ yaku. Aya ndenda rĩu ume maratathi ma andũ gũtiga na tondũ nĩ namba yaku twĩ nayo rĩ ũthiĩ namo. Niĩ ndona mũndũ rĩu mũndũ ũrenda mũndũ wa wĩra. Ndeithia mũno. No ndĩna kakope haha ingĩatiga. Aca twĩna namba yaku ya thimũ. Ngĩhunjia rĩ toniĩ nĩ hunjagia biũ rĩ nĩ hũaga kĩrĩa mata. Ingĩona niĩ njapũtwo na kamero. Rĩu nĩ twatukania rĩu ndeto na ũhoro tũgwethaga wĩra twambe twethe wĩra. Aya rĩu ndenda ume mũthuri ũcio nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra koguo agĩkorwo wĩna wĩra no ũnjĩre nĩguo mũthuri ũcio akorwo na ndenda ume rĩu tondũ ithaa-inĩ rĩene nĩ mũthuri mũkeni na nĩ mũthuri wĩna hinya we. Thengiũ na ũngeithanĩria kũrĩa agendia ciake. Alright, he is overexcited. Rĩu rĩ angĩkorwo wĩna wĩra ũngĩenda rĩitha wa mũciĩ wa mũgũnda kana rĩngĩ wĩra rĩngĩ wa ndereba njĩra no nyende tu support mũthuri ũcio. Nĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra na njĩra nene mũno. Alright, rĩu atũgwĩka werĩ Kenyoro Musafiri nĩ ndakuona. Alright, thank you. Na oho nyambe ngũririkania atĩ angĩkorwo we nĩ ũkoretwo ũgĩthaka cheza sita maũndũ maku ũmũthĩ nĩ mekwagĩra. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wathaka makĩria ma maita matatũ nĩ ndĩrakwambũra ciringi 5,000 thĩinĩ wa cheza sita. Ũreka atĩa? Ũrahũra *675# *675# nĩ ũkarũmĩrĩra makinya harĩa nĩ ũgũkorwo ũgĩcagũra option 1 cheza sita, option 2 cheza na Nyari. Ewe ngĩrĩu ũgũcoka rĩu wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya 6. Ũcoke harĩa ha mbeca amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 bob. Bas ũcoke rĩu wĩkĩre pin yaku. Hũra *675#. Kĩrĩa gũkũigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 cingĩhana na namba ciaku cia mũnyaka ciothe. Wewe ikare wĩ mũndũ wĩ chonjo. Cheza sita. Alright, ngora wathĩka nĩ ndona message yaku ũranjĩra gwĩ chonjo. Thĩka nĩ kurĩte. Aya. Mũndũ gwĩtwo Anthony Gigi, congratulations.
we wi mundu wina ciringi 1,000 nenge ciringi 60,000 na mundu ungi ugwitwo Anastasia Mugure ona we wina 60,000 thiini wa bonus ciaku no riu nyambe nguririkani uria ureka uraingira thiini wa paybill number niyo 654141 654141 account name Demo wa K 614141 account name Demo wa K mbeca nĩ igũka thimũ-inĩ yaku narua na ngwĩraga ithuĩ nĩ kũgeria tũgeranagia na maũndũ oya paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩyo 654141 account name Demo wa K maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Njetereire mũgeni ũcio ũngĩ arehwo na gwĩciria mbura nĩ yakorwo ya mahinyĩrĩria o mũno na mbura nĩ kĩrathimo na ndĩrakwĩra mbura ĩno ndũkamenyue na mũtwe na nĩ kũraheanirwo mũthenya wa kũhanda mĩtĩ chalo mũthoni nĩ ũranyita ũhoro ũcio tokĩra hanini mwana witũ Kamso ĩni Kamso rĩu nĩ maũndũ maigana ona ekĩte atĩ na ndarĩ na ũru ngwendaga gũkwĩra ndũgetĩkĩre mbura ĩyo kũmenyua na mũtwe na we handa matharũ handa kahũa handa macani na nĩ tũraheirwo thigũkũ ya kũhanda mĩtĩ nĩ tũkũ update nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina kana nĩguo nĩ tũraheirwo thigũkũ ya kũhanda mĩtĩ mũthenya wa Monday koguo ndũkamenyue na mũtwe we ũhande mĩtĩ na nĩ gũkaga rĩu nĩ ndĩronire tũmimi tũratũmwo mũndũ gwĩtwo Mso andũ handũ ha gũthiĩ kũhanda mĩtĩ andũ rĩu mekĩte atĩa andũ no amwe maraire kĩrabu makĩnyua kiumbuthuki rũcinĩ ona ndangĩhota kwĩringangi ũguo twererirwo tũhande mĩtĩ na tũkiuga nĩ mĩtĩ tũhande trees nĩ ndĩrenda gũkũ insist hau nĩ trees andũ matikambĩrie maũndũ mangĩ na nĩ tũraheirwo thigũkũ koguo we ũcarĩrie rĩu wabici ya cibũ kũu nĩ ũkũheo kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtĩ kana mũtĩ ũrĩa ũkwenda wa gũkahanda kana wĩgũrĩra waku wĩhandĩre nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka ĩmwe Kenya East Africa. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Non-stop Premier League action on a dedicated Super Sport channel. The hottest shot